Mũĩ atĩ mwathiĩ kwamũkĩra ũhotani rũcinĩ tene mũno mũgakorwo mũgwĩte. Na niĩ ndikũmũhenia, na roho wa Ngai ndahenanagia. Nĩma twĩna hinya mũno na nĩ tũraria mũno na nĩ tũrahota gũthikĩrĩrio mũno. Mabanganĩte na makagayana itĩ, no mũthenya wa gĩthurano wakinya mamake mũno gũtangathĩtwo atĩ Ruto nĩ acoka. Ngatho cia mwanya mwĩroreri tũkũnyite ũgeni na tũgũcokerie ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ. Tũkamũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tũkahoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte rĩngĩ na Prophet Maina wa OTC, na nĩ wega tũmũmenyithie atĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ tarĩki 10, tũtigĩtie thikũ 17, thikũ 16 tũkorwo tũkĩhingũra kanitha wa kũrĩa Ruai bypass, bypass ya Ruai. Tũkũretherwo wega the exact location ya kanitha ũcio. Tũkamũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩthiĩ kũhingũra kanitha ũcio, na nĩ tũmwĩtĩte ũgeni media ici ciothe ciĩ haha, tũgakorwo twĩ kũu. Koguo tũgakiuga tarĩki 27 mũgakorwo mũgĩũka kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra, na ũgakorwo wĩ mũthenya wa Saturday. Koguo ndũgeterere atĩ nĩ Sunday, ũgakorwo wĩ mũthenya wa Saturday. Koguo mũgoka nĩgetha tũgakorwo tũkĩhingũra kanitha ĩyo hamwe na mũtungatĩri. Nĩ augaga o we wĩroragĩra tabarĩra ici na ũgakorwo ũgĩ support ministry ĩyo, nĩ wega mũthenya ũcio ũgekinyia nĩgetha ũkorwo ũgĩ tap the anointing kana ũgĩ tap the blessings ya kĩrĩa waigĩrĩire hau kanitha-inĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, ũhoro wa Ngai, igũrũ rĩrauga atĩa, kana no rikiki kana nĩ rĩraria. Na nĩkĩo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega ngũmenyithie twĩ media nyingĩ mũno haha, nĩ ngũcigweta tũkĩrĩkĩrĩria, no mbere ndaya reke twambe tũnyite mũtungatĩri ũgeni atũgeithie, arabu atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana. Asanti. Thengiũ mũno. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC, na ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ kuma kwĩrĩgana. Tũtiĩrĩga kwarĩria kũhe andũ aya kiugo. Twĩna makĩria ma wiki. Mũgatũrekera mũno, rĩmwe maũndũ nĩ maingĩhaga, na nĩ mũĩ tũkoretwo kũrĩa tũgĩaka kĩgongona kĩa Ngai, na rĩu maũndũ macio magakorwo rĩngĩ nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Rĩngĩ kinya wanjĩta ngaigua mũtwe ũcio nĩ mũritũ biũ, meciria ndĩna maingĩ mũno. Tondũ ũratigĩrĩra nĩ mwarĩkia ũgakora nĩ ta kwanjia mũranjia. Yeah, true. Mwaka ngwĩciria nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, no nĩ tũrakĩhoka Ngai. Na nĩ tũrakũnyita ũgeni mweri 27, na gũgakorwo gwĩ Saturday, na nĩ mweri ũyũ. Na kũrĩa bypass ya Ruai, harĩa tũraka kĩgongona, ngwĩraga wĩ harĩa Kamakis, ũgũikũrũka tũrathiĩ na Ruai, ndũgũkinya Ruai, ũgũka stage ĩtagwo Samata, harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Nĩkuo tũkoragwo Wednesday na Friday. No mũthenya ũcio wa mweri 27 nĩ ndĩramwĩhoya mũno, tondũ tũkambĩrĩria na mũcabara, tũgakorwo na bandi nene mũno ya prison, kuma harĩa Ruai, Ruai kĩ? Quickmart kana Ruai town, hau nĩho tũkanjĩrĩria mũcabara, tũke na mũcabara twambatĩte ũguo tũke kinya kanitha-inĩ. Nĩkĩo ndĩmwĩraga umĩte na Kangundo Road gũthiĩ kanitha-inĩ ti hanene, nĩ hakuhĩ mũno. Na nĩ ngakena mũno mwĩtĩkĩre gũka thaa 2 tũgakorwo twĩ hau, tondũ tũgakũra thaa 2:30. Koguo mwĩtĩkĩre gũgoka na Ngai amũrathime, na nĩtũrenda igongona rĩu rĩkagĩrĩra. We nĩ ũgoka ũrĩthakarie haku na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Na nĩ twetereire mũthenya ũcio mũno, na no tũrakĩhoya Ngai mũthenya ũcio ũgĩkinya maũndũ marĩa tũtarĩkĩtie makorwo marĩka. Yeah, true. Tondũ kĩmaramari kĩmwe nĩ gĩatũkuĩire mbia cia gypsum ĩtarĩkĩte na matawa, no nĩ ndĩragoca Ngai he mũndũ ũratũgũrĩire matawa, na nĩ njũĩ ona indo icio ingĩ no ikũgũrĩka. Ũndũ ũrĩa ndĩrehoya mũno nĩ tũraita mũcongo kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ tondũ ngari ĩrĩa yaku ĩngĩingĩra kũu thĩinĩ kure ũgĩkamĩgĩra kuoma. Nĩ cotton. Tĩri nĩ tondũ nĩ cotton. Na tũrona no wega tondũ wa Ngai ndũĩ ĩyo, na nĩ tũrahoya mũthenya ũcio gũtikaura, no no wega kũgĩa na mũbango ti kũgwa kĩroho. Nĩ tũraita mũcongo kũu, koguo we ũngĩhota gũtũgũrĩra rori ĩmwe ĩraima 10,000, no ũremwo nĩ 10,000 ũtũgũrĩre nuthu, no ũremwo nĩ nuthu ũtũgũrĩre quarter, no ũremwo nĩ quarter uge 1,000, na ũcio ũngĩ 500 cionganĩrĩrio rĩ, no kinya nĩ ikũigana ngari ĩmwe ya mũcongo. Wĩra ũcio nĩguo tũraruta, na arĩa mũreroreire page yakwa ya Facebook nĩ mũronire, ndĩraugaga nĩ rori 15, na harabatara rori ta 30. Ĩĩ, koguo nĩ tũrabatara rori ingĩ 10 rĩu citũ hau, icio ingĩ nĩ tũitĩte, na we ũngĩenda gũtũ support Ngai no egũkũrathima, wĩra ũyũ nĩ mũritũ ti mũhũthũ. Naguo mwena wa sound nĩ tondũ andũ arĩa maranjũria tũkinyĩtie haha ũhoro wa kũgũra macini nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, no tũretha 500,000 nĩ cia 2.5, tũretha 500,000 twambe tũneane, ona twaneana tũnengerwo macini, mbia icio ingĩ tũrĩhage o kahora o kahora. Na rĩu thikũ nĩ ithirire, tũtirĩ tũraheo kinya speaker ona ĩmwe. Twetereirwo tũkinyie maigana? 500. Na twĩna 150. No nĩ tũrehoka Ngai mũno atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra. We ũngĩhota gũtũgũrĩra speaker ĩmwe, kana ũrĩa Ngai egũgũteithia, kana microphone, o ũrĩa wothe Ngai angĩgũteithia, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Mũthondu Irũngũ. No andũ maigaga atĩ maina wa OTC nĩ kũbatithio. OTC rĩ kĩbandĩ-inĩ, ĩtikoragwo kĩbandĩ-inĩ, njĩtanagio na harĩa hunjagĩria harĩa town, na kanitha ũkĩrĩ oro hau. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. 0723 006 332. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru. Na nĩ tũgwĩkĩra namba icio hau screen-inĩ. Namba ĩyo ya prophet nĩ twĩkĩraga hau screen-inĩ nĩgetha ũgakorwo wĩna ũraithi wa kuoya namba, ũgakorwo atĩ ũgũthikĩrĩria nginya harĩa tũ namba cikũgwetwo atĩ woye. Koguo nĩ twĩkĩraga hau nĩgetha ũgakorwo ũkĩoya. Angĩkorwo no ũkorwo wĩna support o yothe, woye namba hau screen-inĩ ũkorwo ũgĩ support kanitha nĩgetha igongona rĩu rĩkahanĩka mũthenya wa Saturday rĩgakorwo rĩ rĩega mũno na rĩgacĩrĩre wega nĩ ũndũ wa support yaku. Amen. Yes. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru na tũtikĩrĩgaine. Bũrũri ũrathiĩ atĩa? Bũrũri no bũrũri thaa ici ndũkĩrĩ na maũndũ Inyuĩ mũrĩ a kũrora ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ wa gũthikĩrĩria mũgambo. Ĩni. Bũrũri ũkirĩte ki no twĩrire mũgambo ugĩte Ũkanjĩra ndũmĩrĩri kana nĩ hingu kũrĩa tũkĩarĩtie. Ithuĩ nĩ tũkwĩraga by the way, na nĩ tũgwĩtaga mũno rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa tũrarĩtie, tuona nĩ mahanĩka tũgagwĩta haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Okay, ũmũthĩ rĩ, ngwenda twarie ũhoro wĩho mwega mũno wa ũrĩa andũ manyararaga ũhoro wa Ngai na ũrĩa andũ makuaga ngoro rĩrĩa ũhoro ũrĩa ũheanaga wa ũnyarara. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ me gũkũ social media aingĩ mũno matũrumaga na makinyĩte handũ magokĩrĩra ndungata cia Ngai mũno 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 na rĩti nene mũno, kinya gũkonekana ta gũtarĩ Ngai kana gũkonekana kinya ũhoro ũrĩa twaragia ta ũtarĩ wa ma, nĩ tondũ mena hinya mũingĩ mũno. No nĩ ngũka gũkwĩra gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio wĩkĩke na ũrĩa Ngai acokaga kwĩrũĩrĩra. Koguo ũikare oro hau tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkwarĩria na Ngai nĩ egũtũhe hinya, tondũ ũhoro wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgathira thũ ikĩendaga na itekwenda, na tũtigatiga kũhunjia atĩ tondũ nĩ kũrerwo, aca, tũkũhunjia biũ na nĩ tũĩ Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Rĩu rĩ, ngwenda ũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5, na ũkĩhumbũria ibuku rĩa Atũmwo 5, neane ndũmĩrĩri nini. Ũmũthĩ ndaigua kũneana ndũmĩrĩri ya kiugo-inĩ, no nĩ ngũkĩneana ndũmĩrĩri nini njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda andũ marabatara kũhoya mũno, na nĩ njũĩ twahingũra kanitha kũrĩa maita maingĩ nĩ tũrĩkoragwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na nĩ tũrĩmwĩtaga after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya, after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya. Niĩ nĩ ndĩrehoya mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tha na nĩ egwĩka maũndũ mega, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga, na Ngai witũ ena hinya na ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mere manjeterere oro hau, njetererai oro hau, nĩ ndĩroka hau kiugo-inĩ, mere manjeterere oro hau. Ĩĩ, njeterere oro hau ndũgathethũke. Ĩĩ, ndũkarenge ũhoro, ti ũhoro tũrarenga. Nĩkĩ we? Rĩu rĩ, Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩni. Raini Nĩ ũndũ wa yoka Ngai. Merwo meterere. Ĩĩ. Yoka rĩngĩ merwo eterere. Ũcio no kũmwĩra tũcemanie oro harĩa o harĩa harĩa. Ĩĩ. O harĩa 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 tũcemanagia. Yeah. Harĩa ndũmĩrĩri-inĩ. Ĩĩ. Na nĩho rĩu tũrĩ. Yeah. Nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndaiguĩra bũrũri witũ tha Yeah. mũno nyingĩ mũno. Na ithuĩ ona korwo twaga kũheana ũhoro rĩu tũkire, although tũtingĩkira Ngai atatwĩrĩte. Ĩĩ. Oya Ngai nĩ agatũria. Ĩĩ. No andũ matingiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiheanĩte ndũmĩrĩri ya Ngai. Ĩĩ. Nĩ tũheanĩte ndũmĩrĩri wega biũ Ehe. o ya kũigana. Ĩĩ. Na kĩrĩa andũ marabatara meke Ehe. nĩ gwĩtĩkĩra kuoya ihinda kuoya kanya kau Yeah. ga kũhoya na gũthaitha Ngai mũno, tondũ nĩ njũĩ twagũthaitha Ngai ona haha tũheanagĩra ndũmĩrĩri Yeah. tũkera andũ nĩ twĩke nĩ twĩke nĩ twĩke na andũ matireka, Ĩĩ. na angĩ makoma ngoro, na angĩ metagĩrĩra mone kana nĩguo kana tiguo. Kwĩna hĩndĩ ĩroka Ĩĩ. ya 2027 kwanja ithuĩ tũraiga kwanja we mũno Ĩĩ. we ũraiga one term. Ĩĩ. Wĩmenyerere mũno Aha. na woe ikinya Ĩĩ. rĩa kũhoya, ũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhoya Ĩĩ. na kũhoera atongoria a Mount Kenya, tondũ ũgwati ũrĩa ũmang'etheire nĩ mũnene. Na niĩ ndiraiga one term nĩ ũru kana two term nĩ ũru, Ĩĩ. no ũgwati ũrĩa ũng'etheire atongoria a Mount Kenya nĩ mũnene mũno, na mbara ĩrĩa ĩkumĩra nĩ ĩkũmakia andũ, na andũ nĩ mekwanjia kũgarũrũka meciria, gũcenjia meciria Ĩĩ. na ngoro ciao igarũrũke, tondũ gũkũgĩa mbara ĩgũtũma kuonekane andũ aya ta matarĩ ehokeku Ĩĩ. kana mararũa nĩ tondũ wa itĩ, koguo mũndũ he gĩtĩ kĩrĩa arenda, koguo arenda gũthiĩ gwĩkaga ũndũ mũna, koguo nĩ makaga kũiguana. Na niĩ nĩ ngwĩhoya mũno Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, kĩama kĩa Jubilee na Wiper na kĩu kĩngĩ gĩtagwo atĩa kĩa Martha Karũa Na Kenya. na Kenya Ĩĩ. na acio angĩ megũgĩũka na Moses Kuria marĩ ona ciama. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra, Ĩĩ. na ndamwĩra ta mũnabii wa Ngai, nĩ muona harĩa mũkũrũĩra mwanjia mbara 2027 mũĩ atĩ nĩ mwathiĩ kwamũkĩra ũhotani rũcinĩ tene mũno mũgakorwo mũgwĩte. Na niĩ ndikũmũhenia, na roho wa Ngai ndahenanagia. Nĩ ma twĩna hinya mũno na nĩ tũraria mũno Ĩĩ. na nĩ tũrahota gũthikĩrĩrio mũno, no manjia mbara gwĩ kĩũndũ Ngai ekũrehe kĩanjie kũgarũra andũ meciria Ĩĩ. na andũ mambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ona aya ti ega. Ĩĩ. Koguo nĩ ũhũthũ mbara-inĩ ĩyo, mbara-inĩ ĩyo rĩ, kwĩna andũ magaikio kuo mone tarĩ arata ona angĩ thaa ici menao, no mbara-inĩ ĩyo rĩ nĩ ĩkamamakia mũno, mabanganĩte na makagayana itĩ, no mũthenya wa gĩthurano wakinya mamake mũno gũtangathĩtwo Ĩĩ. atĩ Ruto nĩ acoka. Koguo niĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndũmĩrĩri ndamũhe, mwaga kũigua rĩ inyuĩ rũai, no 2027 nĩ mũkaugaga Reverend Maina wa ODC nĩ atwĩrĩte. Ũguo noguo nguga. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga, nengere thimũ yakwa nĩgetha tũthome. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Nĩ njũĩ andũ no maikare marĩ atukanĩre mũno, tondũ ona Mount Kenya ona no ndukanĩre. Ĩĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mebangĩte nũ marahe gĩtĩ Ĩĩ. gĩa president, no rĩu ithuĩ tũngĩũrio nĩ ta hena mũndũ wĩtagwo one term. Ĩĩ. Twetereire nĩwe tũkũhe. Nĩwona? Ĩĩ. Koguo rĩ, kĩroho gĩkĩ kĩragiria maiguane rĩ, kĩroho gĩkĩ kĩragiria macokanĩrĩre rĩ, nĩ gĩgũtũma mateite. Na niĩ ndamũthaitha na Ngai, na tondũ ndĩmũheaga ũhoro, mũkona andũ a kĩroho ta matakoragwo makĩrĩkia wega, niĩ ndamwĩra na ũnabii wa Ngai nĩ mũkamaka mũno. Nĩ ngoretwo ngĩmwĩra andũ arĩa mathurĩtwo, mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo gĩtĩ gĩa president, ti aya othe mũrona mena hinya. Gĩtĩ gĩa president, Ngai arenda mũndũ ũtaitĩte thakame, mũndũ ũgũcokanĩrĩria bũrũri, mũndũ wĩna wendo wa andũ, mũndũ ũtegũkorwo na mbara na atekũrũithia andũ na ategũkorwo akĩigĩrĩra andũ igenyo, kana mũndũ ũtegũkorwo akiuga ngabana mũna ti mwega njehereriai, kana mahaki ta marĩa mekuo mbunge. Ngai nĩ arenda mũndũ ũcio mũno. Tondũ Ngai nĩ arenda bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ na bũrũri ũcoke harĩa warĩ. Na ngĩmwĩra wega, Ngai mũndũ ũrĩa we mwene athurĩte, ngĩigua roho wa Ngai akĩnjarĩria, nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Okorwo mwĩna wanyu rĩ, nĩ mũgathura, no mũkagwa rũcinĩ. Rũcinĩ tene mũno, nĩ njũĩ nĩ mũgakorwo mũkĩndũmĩra clip ĩno. Na nĩgetha ahote manine mbara, macoke mamũnengere deputy president ũgwĩtwo Matiang'i. Ona manengere andũ acio erĩ, nake Rigathĩ rĩ, ndakĩrĩ na hinya wake gũtikĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa megũkĩmũhe, tondũ nake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Kana nĩ gĩa prime minister, kana nĩ gĩa kĩ, o kĩrĩa arĩheo, na aheo gĩtĩ kĩna hinya. Mwaga kũmũhe gĩtĩ kĩna hinya, nĩ tũgũka kũu o rĩngĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Matiang'i na Kalonzo mangĩnengerwo, nĩ mekũhota Ruto. Na mwenda gwĩtĩkia rĩ, mũkaga kũmathura, nĩgetha mũmenye roho wa Ngai nĩ aragia. Inyuĩ ethai andũ angĩ, no rũcinĩ tene mũno rĩ, nĩ mũkaigua mũndũ ũrĩa wahota nũ, na nĩ mũkamaka, na nĩ mũkanjia kũũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Na nĩguo twarumanĩte, tũgwĩka atĩa? Na nĩ acoka twamwĩtire one term. Ithuothe kinya ithuĩ tũheanaga ndũmĩrĩri, tũkanjĩrĩria gwetha gacĩra ga kwĩiguithania na andũ arĩkũ? Acio. No niĩ ndigetha tondũ nĩ ndũmĩrĩri. Ona ũngĩcoka niĩ no ngathiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri. Ngai ahe, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũhũthĩra, no andũ acio nĩ athure. Na mũndũ ũngĩ njũĩ atĩ nĩ agatuĩka president bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mheshimiwa wĩtagwo Ndindi Nyoro. Nĩ akaingĩra deputy president na nĩ akaingĩra president, na nĩ agakorwo na hinya mũnene mũno, na ũthamaki wake nĩ ũgetĩkĩrĩka mũno na nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Rĩu rĩ, ndiakĩrĩkia, hena ũndũ ũngĩ ũkuga? Niĩ ndakĩheana ndũmĩrĩri ona tũngĩrĩkia rĩ, ũhoro ũcio ithe ti mwega. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ wakĩigua, na tũgacoka o haha rĩngĩ gũkwĩra mũtungatĩri nĩ augire, mũkauga hena mũndũ ũgũka orie, mbona tu ni siasa, sijui ni nini nini. He andũ by the way majokaga makauga atĩrĩrĩ, tũmorie kĩrĩa ũmonie ex wao agakua rĩ, hau comment section. Atĩ ũmonere. Nake Ngai rĩ, Ngai ndaragia tondũ mũndũ nĩ arenda, Ngai aragia tondũ roho wa Ngai nĩ aikũrũka. Nĩwona? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ona mangĩ ingĩaria na maritũ mũno, no ndĩ mũnabii no nginya ngacunga maũndũ mamwe, tondũ mamwe rĩ, no marĩa matũmaga Jeremia maikio irima. No mo matũmaga Petero maikio thĩinĩ. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno hingagĩrĩria marĩa matarabatara social media, marabatara ene ndũmĩrĩri mathikĩrĩrie. Na niĩ ũndũ ndirĩ na ũhoro, na niĩ rekei ndĩmwĩre, tondũ gũtirĩ gĩtĩ niĩ ngathiĩ kũrũgama, niĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ndamũhe. Ndiramwĩra ũguo atĩ tondũ hena gĩtĩ ndĩrenda. Na mweka maũndũ macio rĩ, nĩ mũkona ũhotani. Mwarega rĩ, ũcio mwĩtaga Kasongo mũkamwĩtaga Dadi kuma 2027. Mumũragia Dadi wĩha? Wĩha Dadi? Niĩ nĩ njũĩ ũguo. Tũingĩre maandĩko-inĩ, ndĩrenda ũmũthĩ kũhe andũ kiugo. Thĩinĩ wa Atũmwo 5 kũrutia harĩa 18, 5. Kũrutia hau 18. Kũrutia 18. Matendo ya Mitume. Yethero Sanja. Kũrutia hau 18. No ũngĩ wĩna Bibilia thimũ-inĩ yake. Ngwenda ũthome ngĩroraga ĩ. Andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na Bibilia. Ũi mwathani. Jehova, tũgĩthiĩ na mbere. Thoma hau 18. Nĩ maiki na kamera. Aha. Haya. Thoma no tũgũthiĩ, tondũ ngwendaga tũthiĩ tũkĩrũgarũgaga ũguo. Na ũkamĩiga ho ngaro. Ndũkĩnenehie maandĩko. Kwanja ĩno yaku nĩ ĩrĩa njega. Ĩno nĩ ĩrĩa njega. Nĩ makũneneha maya? No tũmathomere hau. Aca, cokia ũguo ngĩmauma. Sawa. No tũgũthoma. Nengera ĩno. Ĩyo, ĩyo. Sawa. Very nice. Ĩno ya ũyũ nĩ ya kĩrĩu. Yaku nĩ ĩrĩa ya tene. Nĩ njega biũ. 5. Okay. 18. Thank you. Kwanja ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo kinya na Sirac. Nĩ ĩrĩa mũheshimiwa ndamwĩrĩte nĩ kũrĩ ibuku rĩa Sirac rĩkoragwo Bibilia akauga gũtirĩ. Rĩu thoma, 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 thoma. Atũmwo 5:18. Makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ. Amba ũrũgamĩre. Wa mbere andũ mambe mamenye. Andũ aya maranyitwo magaikio korokoro-inĩ rĩ, mwambe mũmenye nĩ atũmwo arĩa matũraga maumaga Jesu thutha. Na atũmwo aya kĩrĩa gĩatũma manyitwo na maikio korokoro kana maikithio korokoro nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa mwega. Ti kũiya maiyĩte, eh? Ti rape nĩ mekĩte, eh? Na ti kura mathiaga gwetha nĩgetha matuĩke ngabana. Manyaririrwo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra Jesu, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na mwathani na gũikara Ngai-inĩ, no kinya wĩtĩkĩre kũnyarirwo, no kinya wĩtĩkĩre gũcambio social media, eh? No kinya maũndũ marĩa mothe marĩgũkoraga angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmũrũmĩrĩra mwathani, nĩ ũkũhũrĩra ũhoro ũrĩa mwega mũno na nĩ ũgũtũma ũmenwo, ona ndũmĩrĩri nĩ ũkĩheana no kũrĩgĩa andũ marĩkwĩra kiugo gĩtarĩ kĩega, nĩ tondũ atũmwo rĩ ti ithuĩ a mbere, atũmwo marĩ oho. Ona andũ megwĩtwo a Mathayo makuire o merĩgĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Mathayo akorirwo kĩgongona-inĩ agĩthoma watho wa kĩgongona, agĩthecwo na itimũ, na rĩrĩa aregire gũkua rĩ, akĩhũrwo na mahiga kinya agĩkua. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ta ũrĩa wendete bamĩrĩ yaku, no ũkue through bamĩrĩ yaku ũkĩmĩgitĩra. Ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo kũgitĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, tondũ nĩ ũranyarirwo na njĩra nene mũno. Mũndũ ũmwe akaingĩra social media akaria, no akagĩa arũmĩrĩri ta 10,000 ciramuma thutha. Andũ acio makagarũrwo meciria, andũ marendete Ngai, andũ marathiaga kanitha, makambĩrĩria kuga andũ me wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo wĩra, tondũ ona thaa ici ndĩ wĩra wa Ngai. Thaa ici kiugo gĩkĩ ndĩraheana, ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ngĩũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndĩmwĩre we wendete Ngai mũno na we ũrahoya mũno. Andũ arĩa mahoyaga nĩo manyariragwo mũno. Ũkoraga kinya andũ angĩ me mabũrũri ma Saudi, ma Arabu, matiĩtĩkĩragio kũhoya, mahoyaga na mĩehu, angĩ mahoyagĩra kĩoro, no nĩ tondũ nĩ mendete ũhoro ũcio mwega wa Ngai rĩ, makaiga ona tũngĩũragwo kaba tũhoere kĩoro, kaba tũhoere mbabu, kaba tũhoe na mĩhehu tũtikaiguo, nĩ tondũ nĩ mendete ũhoro ũyũ mwega. Ũhoro ũyũ mwega wanatũma tũikio korokoro, ũhoro ũyũ mwega wanatũma tũnyararo, ũhoro ũyũ mwega wanatũma thũ ona Jesu we mwene rĩ, ĩ ndĩrakĩambwo nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na gũkĩhonia andũ, kũringa ciama. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire mwathani akambwo. Koguo na ithuĩ no kinya tũtũkie mwathani thũ ikĩendaga na itekwenda, tondũ kwa Ngai tũtikehera. Rĩu thoma nĩgetha andũ manyite harĩa tũrĩ. Nĩ wĩra wa mwathani. Sawa. Aha. No mũraika ĩyo nĩ Ambĩrĩria. 19. Haya, 18. Makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ. No mũraika wa mwathani akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ. Akĩmoimia nja, akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkarũgame hekarũ-inĩ, mũhe kĩrĩndĩ mohoro mothe ma muoyo ũyũ. Haha nĩ manyitwo na maikio thĩinĩ. Na maikĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Nake Ngai rĩ, nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Na nĩkĩo Ngai, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mũraika korokoro-inĩ thĩinĩ. Andũ moyo harĩa mainaga Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Andũ moyo oro hau. No matimenyaga atũmwo rĩ, aya marũmagĩrĩra mwathani a Petero rĩ, rĩu tiga harĩa arutaga atĩ rũhiũ, andũ hau nĩho moĩ mũno, nĩ maikĩtio thĩinĩ. No marĩ korokoro thĩinĩ rĩ, nake mwathani agĩtũma mũraika wake. Ũhoro-inĩ ũrĩa twaragia ona korwo wa meno, ona korwo andũ magũthinĩkania nĩ moritũ kana mathĩna, no kũrĩ mũthenya Ngai arĩ gũtũmĩra mũraika nĩgetha akũrute mathĩna-inĩ marĩa ũragerera. Ona ũmũthĩ ũyũ bũrũri witũ ũhana ta wĩ korokoro-inĩ, no nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai, nĩ tũretĩkia atĩ bũrũri witũ Ngai no arĩtũma mũraika atwehererie atongoria arĩa othe oru, andũ arĩa mehang'agĩra onda ciao, andũ arĩa matarĩ tha, nĩgetha mwathani atũme bũrũri ũgĩe na thayũ. Tondũ wona gũikarĩte ũguo gũtarĩ na thayũ, nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ na andũ Maikirie andũ korokoro-inĩ ya mathĩna, angĩ magĩkĩrwo heho, angĩ nao angĩ nĩ waremabu nĩ maikirio korokoro matingĩhota kwaria, arĩa angĩ nĩ mama mboga matingĩhota kwaria, na nĩkĩo ũrona kinya andũ nĩ atukanĩre. Angĩ nĩo mareikia korokoro, na angĩ maraikio nĩ andũ, na angĩ maraikio nĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona kinya kwĩna andũ atĩ nduthi kũhutania tu na ngari, andũ a nduthi magacina ngari. Kaũndũ ga kwaria, nduthi ĩna insurance na ngari ĩna insurance, mũngĩaga kũiguithania rĩ, ũhoro ũcio ũnengeragwo insurance. No rĩu gĩko kĩu ũreka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩa ũthũire rĩ, ndũngĩtuĩka, ndũngĩcina ngari ya mũndũ na nĩ ũrenda ũkagĩa ngari. Koguo kwĩna mũtũrĩre waku ũraũikia korokoro-inĩ. Sawa sawa. Na rĩu aya macinaga ngari rĩ, onao nĩ marorage maũndũ. Ta rĩu niĩ matiĩrĩga kũngũthĩra ngari na thutha na akiũra wa nduthi. Na rĩrĩa ndamũteng'erire ndamũnyita rĩ, ngĩmũrekera. Tondũ nĩ ndaigire ũyũ ona ndĩ mũnabii harĩa arĩingĩra nĩho ndĩingĩra. Ona nake Ngai akiuga ũndũ ũyũ we no ũrĩmũrekera, kĩrĩa ngwĩka ndĩ Jehova ngũmũgũithia na kibikibi. Agũire akiuma taha agĩthiĩ oro ta hau. Rĩu ndamũrora ngĩmũria wona nĩkĩ, kĩnjĩra niĩ ndarora ngari ĩno ndagũtha ĩ, ndona niĩ ndingĩhota kũrĩha na nĩ kwandĩkwo nĩkĩo ndora. Mũno nĩ mũndũ ũngĩkĩrũgamire no Ngai ndakĩrekire one ũru. Rĩu rĩ no korokoro eikagia. Wamaheire ũhoro ũcio makĩregana naguo mũno gũkũ nenda-inĩ, nĩ wonire? Tigana nao, no agũrũki makĩrega karĩ yao ya gũthirwo na nĩ yakwa, ti yao ya gũthirwo nĩ yakwa, tondũ bũrũri rĩ andũ matiendaga ũma, na no kinya monanie atĩrĩrĩ, ũcio ũngũthire rĩ nĩ aima na right ya kũngũtha. Bũrũri hau nĩho ũkinyĩte. Rĩrĩa ũreka ũru rĩ, wonekanaga we tarĩ we wĩna right. No hau ndamũrekeire, korwo ndamwĩrire arĩhe rĩ, nduthi ĩyo ndĩngĩaumire hau borithi ciũke kinya ndĩhe tawa ũcio. Nĩwona, no nĩ tondũ nĩ mũndũ ndangĩgũtha tawa akĩendaga, nĩ mũtino ũkaga o ta ũrĩa nani ingĩkorwo nĩ mũti ingĩkorwo nĩ mũtino. Rĩu rĩ, acio wonaga makĩaria no apinga Kristo, na acio nĩo rĩu tũrathoma haha, matingĩgiria twarie. Nake mũraika rĩ, rĩrĩa atũmwo maikirio thĩinĩ rĩ, mũraika wa Ngai agĩũka akĩmakora korokoro thĩinĩ, na korokoro-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ na andũ angĩ bado manyitĩtwo maikĩtio kũu thĩinĩ. Nake mũraika wa Mwathani akĩruta andũ acio. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania ũikĩtio korokoro-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ, no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ya mĩrimũ, no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ya kwaga wĩra, no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ona wageria gũthiĩ kanitha nĩ ũremagwo nĩ mathĩna marĩa wĩ namo. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũhoya, ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai waku na gũthiĩ nyũmba ya Ngai, tondũ aya ona maikio thĩinĩ rĩ, ũhoro ũrĩa maragia rĩ, mathiĩ korokoro rĩ, mathire na mbere na kũheana, matiatigithĩirie tondũ nĩ maikio korokoro. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ kabiacara gaku wona nĩ gakinya handũ nĩ gacoka thĩ rĩ, ũkona ta wakinya mũico, ũkona ta ũtekũhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ, kana rĩngĩ ũkona wateo nĩ mũthuri, ũkona tarĩ ho mũico. Ũrona tarĩ ho mũico nĩguo kwĩna athuri aingĩ. Onokorwo wateo na ciana rĩ, gũkĩrĩ nake mũthuri ũngĩ wacereirwo nĩ kũhikania na ndangĩona mũirĩtu ũtarĩ ciana. No onire, na kũrĩ mũndũ wakona mũirĩtu wĩna mwana ũmwe, na no kũrĩ mũndũ ũcereirwo biũ arabatara ciana inya harĩrĩrie. Rĩu DPP nĩ ndĩrona agĩcererwo. Tondũ mũraika wa Ngai oka rĩ, okaga gũteithia we wĩ kĩoho-inĩ, okaga gũkũruta korokoro. Agocwo Mwathani. Amen. Kĩrĩa ũrabatara no kwĩmenyerera, tondũ ningĩ rĩu no agĩũke na Ngai akorwo nĩ amũharĩrĩirie, nawe ũgĩkorwo nĩ weyanangire mũno. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩmenyerera, tondũ kĩrĩa kĩracagĩrio, tũtiracagĩria mũirĩtu nĩ tondũ wa ũthaka ũrĩa ũrĩ ũthiũ. Aca, ona ti ũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ. Ũracagĩria mũirĩtu kĩrĩa gĩtagwo mbũri rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga ũmwende. Nĩkĩo gĩtagwo mbũri. Twathiĩ gũtarĩrwo mbũri, tũkĩmatarĩra mbũri. Koguo ũthaka ũcio waku rĩ, magũrũ macio maku rĩ, Noguo wonaga wĩ mũtungu kana wĩ mũceke kana o ũrĩa wothe ũhana rĩ, nĩgetha ũkaima mbũri nyingĩ rĩ, na kĩndũ kĩega mũthuri ũcio akũgũre mbũri nyingĩ rĩ, no kinya wĩmenyerere. Menyerere. Eh? Ti ũmũthĩ wĩna mũticũ, ũmũthĩ wĩna kinjo, ũmũthĩ wĩna mũjaruo okini, gũkũ ũngĩ wĩna mathai, ona ndũramenyania nawe mũtukanĩre. Nona rĩu ũgĩkorwo ũgũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, nũ ũgũkũgũra kĩ, nũ ũkũruta mbũri? Ũkũgũra chip na soda gũkũ taũni, tondũ nĩ moĩ mũndũ nĩ ciĩrũ nĩ ciĩrũnde. Nona no nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmenyerera rĩ, gĩkeno kĩu mũndũ ũcio akũhikia akena rĩ, nĩkĩo akũgũraga nakĩo. Twĩ hamwe? Eh? No ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kwĩyananga kana ũthaka waku nĩ wa ũitangire, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũragia atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ ndoĩ, narĩ korwo hĩndĩ ĩyo warĩ na thĩna nĩ wakirĩrĩirie, tondũ no kũrĩ andũ airĩtu maingĩraga ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna. No ũngĩ nĩ arenda rĩrĩ, tondũ nĩ okire Nairobi rĩ, na nĩ ainũkaga e smart kwao, no nĩ oĩ korwo aikaraga kuo ndangĩkoragwo e smart rĩ, nĩ arenda kuonia mũciari atĩ ũguo ndĩ smart rĩ, no nyende gũgwakĩra. Rĩu ũrĩkora mũndũ ũyũ kinya nĩ aingĩrire magerio-inĩ mangĩ nĩgetha one mbia ahote gũteithia mũciari. Twĩ hamwe? Nginya forex. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũragĩbatara rĩrĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na matua. Niĩ ndigwakĩra aciari akwa nyũmba tondũ hena mũndũrũme ũrenda kũhũthĩra. Niĩ ndikũgũrĩra mũciari wakwa ngari kana ndikũgũra ngari tondũ mũndũ ũyũ nĩ arenda kũhũthĩra. No korwo nĩ kũhikania rĩ, reke tũhikanie yũke ngari ya kĩrathimo, tondũ ona kwĩ mũndũ ũngĩgũrĩrwo ngari ũhũthĩrwo mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩthiĩte mũno ĩthiaga ĩrĩ na nuthu, ũgateo na ũgatunywo ngari. Nĩwona? Tondũ mũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kwĩra atĩrĩrĩ, kwĩyũria atĩrĩrĩ, agĩũka araumĩte kũ? Ũreciria no ye aronete? Aronete aingĩ. Na ĩkũgũrĩra ngari ĩyo yoka na ihenya ũguo rĩ, no kinya wambe wĩyũrie arĩa aronete aramagũrĩire kĩ? Koguo hena aingĩ agũrangĩire. Na no ũkore gakari gaka noko no kamwe. Watunywo gagathiĩ hangĩ. Gagathiũrũrũka andũ ta 50. Ĩĩ. Nĩwona? Koguo rĩ, nĩ tũragĩbatara rĩrĩ, arĩa mehokete Ngai, nĩ tũrabatara gweterera Ngai tũtegũthethũka. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ marutĩtwo kwa Ngai, tondũ nĩ maronio kwa Ngai rĩ ta gũtarĩ na hinya, na makerwo nĩ biacara. Irimũ rĩ no kinya ciumie ũrutani ũcio thutha. Wĩ hamwe? Arĩa irimũ. No arĩa mendete Ngai rĩ, matingĩthingithĩka kwa Ngai wao, tondũ nĩ moĩ kũrĩa maumaga na kũrĩa maroraga. Koguo nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria, gũtiramakania wĩ korokoro ĩrĩkũ, gũtiramakania moritũ mahana atĩa, gũtiramakania atĩ rĩu ũraigua ta ũkinyĩte mũico tũngĩnyua ndawa. Ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre aca, ndũkanyue ndawa. Mũraika wa mwathani onoka no egũkũruta thĩna-inĩ ũcio wa mũrimũ, no egũkũruta mathĩna-inĩ macio ũragerera, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na atwĩciragia meciria mega. Amen. Tũthiĩ rĩu marutwo korokoro. Marutwo korokoro rĩ, mathire kũ? Tondũ nĩ maikio korokoro nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Mũraika amagĩra rĩ, amerire atĩa? Tũcokere hau. Tũcokere 19 nĩguo. No mũraika wa mwathani akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ. Kũndũ kwarĩ na thigari ciarangĩrĩte. To hĩndĩ ya Petero mĩrango yahingũrio thĩinĩ wa atũmwo 12. Akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ. Akĩmoimia Kũrĩ nja. mĩrango ĩhingũkaga to kinya we ũmenye ĩkĩhingũka. Na nĩkĩo mũkoraga mũndũ o rĩmwe nĩ ararathimirwo, o rĩmwe ũkarigwo mũndũ ũyũ na tũrarĩ nake rĩ, kaĩ kũrathire atĩa? Tondũ ihinda rĩa kinya Ngai no kũhingũra ahingũraga. No ũkorwo nĩ ũng'ang'anĩte mũno kinya wĩ bũrũri wa diaspora, ũkageria maũndũ maingĩ mũno, ũkona maũndũ nĩ maritũhire mũno, ũkona maũndũ me dry. Niĩ ngwenda gũkwĩhokithia Ngai atĩ nĩ harĩ na mũthenya ũroka mĩrango ĩhingũke o rĩmwe. Haya. Akĩmoimia nja akĩmera atĩrĩ, Thiĩi mũkarũgame hekarũ-inĩ, mũhe kĩrĩndĩ mohoro mothe ma muoyo ũyũ. Okay. Manyitĩirwo hekarũ-inĩ, makĩheana ũhoro wa ma. Nao merwo atĩrĩrĩ, o ũguo mwĩkaga rĩ, na kũrĩa mũraheanagĩra ũhoro rĩ, cokai oro kuo. Mũthiĩ mũkahe kĩrĩndĩ kĩ? Kĩrĩndĩ ũhoro. No no bũrũri ũyũ andũ marananga, no no bũrũri ũyũ andũ marona ta atarĩ guo, o bũrũri ũyũ tũrahinyĩrĩrio, o bũrũri ũyũ ũkinya wagĩte kinya ndawa, tamenya Ngai egũtũteithirie o bũrũri-inĩ oro ũyũ. Na ithuĩ tũtigũtiga kũheana ũhoro tondũ kwĩna andũ mararia aca macokire hekarũ-inĩ kũheana ũhoro wa Ngai. Na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere andũ makĩendaga na matekwenda kũheana ũhoro wa Ngai, tondũ andũ arĩa marũaga na andũ aya marĩ Asadukai na angĩ marĩ athĩnjĩri Ngai o arĩa anene. Koguo ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ ũkoraga kinya andũ arĩa moĩ ũhoro mũno rĩ, nĩo magarũrũka manjia gũbingana na ũhoro wa Kristo. Koguo rĩ, arĩa arĩa marahũra ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ andũ moĩ Ngai, nĩ andũ manathoma maandĩko, no makagarũra kĩrĩkanĩro tondũ nĩ maretha andũ ao a kũmaima thutha. Nĩ tũkũmona hau ethoma. Aya me haha. Aha. Haya. Nao maigua ũguo rĩ, magĩtonya hekarũ-inĩ, ruoro rũgĩtema magĩtĩka magĩtĩka kũrutana ũhoro. Ruoro ndiũĩ kana Kĩrĩkia gũkĩa. Ruoro nĩ rũtũi. Rũgĩtema nĩ rũcinĩ. Oh, hey. Ya, kĩhoreri ndakũmenyaga ũguo. Rĩu Ũroretwo nĩamenya. ũru ĩ. Gũkĩrĩkia gũkĩa. Haya, nao maigua ũguo, magĩtonya hekarũ-inĩ, O kũu. ruoro rũgĩtema magĩtĩka kũrutana ũhoro. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene Kahora. Macoka hekarũ-inĩ. No hekarũ-inĩ ĩyo rĩ, o andũ arĩa mamathitangaga rĩ, amwe ao marĩ o kũu. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ona arĩa marĩ hamwe nake nĩ mokire, makĩũngania kĩama, ona athuri othe arĩa athamaki a ciana cia Isiraeli, makĩrekia andũ kũrĩa atũmwo mahingũrĩirwo mamagĩre. Okay, nyitĩrĩra hau. Andũ aya hauga atĩrĩrĩ, athĩnjĩri Ngai amwe ao arĩa a Sadukai, nĩ maramenya andũ arĩa me thĩinĩ. Mauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa handũ ha maikare thĩinĩ rĩ, nĩ tũrekie andũ mathiĩ mamagĩre moke nĩgetha tũmorage. Matiagĩragwo matigario, magĩragwo nĩgetha morage. No rĩrĩa mathire rĩ, magĩkora nake mũraika wa Ngai akinyire mbere na amaruta. Haleluya. Koguo rĩ, kũrĩa andũ mendaga tũthirĩre rĩ, kũrĩa thũ ciendaga tũthirĩre rĩ, tũtigathirĩra kuo, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩciragia meciria mega na agatwĩciria meciria ma thayũ. Amen. Mũndũ wĩ hau aneciria ũrĩa ũngĩthira, kana ageciria ũrĩa maũndũ maku mangĩharagana, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ, Ngai arogũtũmĩra mũraika. Ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ, harĩa mabangĩire gũkũninĩra rĩ, mũraika wa Ngai agakorwo akinyĩte ho mbere na agakweheria. Agocwo Mwathani. Maũru marĩa mothe makoretwo kuo marigicĩirie andũ a Ngai, nĩ maingĩ mũno, no nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai mũno, na Ngai witũ ndahotagwo. Ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũtagakinya. Andũ arĩa mendaga ũhoro wa Ngai ũthire, mũraika wa Ngai arĩũkaga agatwĩkĩra hinya makĩria, tũkahota kũwaria. Nĩwona? Tondũ andũ arĩa mathiaga kũmagĩra mamorage, andũ arĩa mararia mararũa na kanitha wa Ngai, andũ acio maretha gĩkristiano gĩthire, tũkire, twĩtigĩre, nĩ tũmakĩtio nĩ Asadukai na Afarisai, marenda tũkire. Nĩkĩo rĩmwe ũrokĩra ũgakora kĩũndũ kĩarĩtio ũkarigo gĩkĩ nĩ kĩao. Werorera kĩa mũndũ ũcio gwĩkinya hwainĩ nĩ gĩaku. Nĩwona? Ta rĩu ithuĩ atungatĩri na tũtiũmanagĩrĩria. Mũndũ anĩkagwo hake, kamenya ũrĩa ũkwĩyanũra thaa ingĩ. Atungatĩri atĩ gwĩtana atĩ tũmanĩrĩrie. Aca, ithuĩ tũkĩrĩtwo nginya nĩ aini, tũkĩrĩtwo nginya nĩ andũ a nduthi. Andũ a nduthi nĩ manyitanagĩrĩra. Ai, ũkoraga nginya arĩa rĩu mangĩkũmĩrĩria nĩo maracĩa ũhoro ũcio mũno. Nĩgetha ũcambe. O matigo. No Ngai witũ no mwega. Mũraika wa Ngai rĩ, rĩrĩa meciragia mamagĩra nĩgetha mamorage, na meharĩrĩria atĩ andũ acio ũhoro ũrĩa mararia nĩ magarũrĩte andũ a Jerusalemu mũno, Na makagĩa na andũ a kũmarũmĩrĩra. Koguo kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ ũhoro ũrĩa mararia. Number one. Number two, nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ andũ mũno kũringana na ũhoro ũrĩa mararia. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ kinya thaa ici araria arenda acio marũmagĩrĩra kanitha wa Ngai matigane na ũhoro ũcio, manjie kũmũrũmĩrĩra, na ndarĩ na kũrĩa aramaroria. Arenda o atigĩrĩre andũ acio nĩ matiga gũthiĩ kanitha, gũkagĩa na history atĩ kwĩ mũndũ waririe ũru wa kanitha, kanitha cigĩthira. Conoka mũno, gũtirĩ kanitha ĩngĩthira. Wĩ ũgũthira ũtige kanitha. Kanitha wa Ngai ndũngĩthira, tondũ kanitha nĩguo wĩrũagĩrĩra. Ona kũrũ twahũrwo na iboko na tũhũrwo na njĩra ciothe, Ngai witũ ma no arĩtũrũĩrĩra. Andũ arĩa mwendete Ngai, Akristiano, mũtigathingithĩke ngoro-inĩ cianyu nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũngĩyumĩria, tondũ wĩ tiwe wa mbere gũtũngana na maũndũ maya. Nĩ tuona arutwo nĩ matũnganire maũndũ marĩkũ macio. Rĩu areke kwa arutwo na marĩ haha kwaha na Jesu rĩ, kinya Jesu we mwenyewe nĩ arakunyanĩrwo, na o no akunyanĩri no a Judas angĩ marakunyanĩra ũhoro wa Mwathani ũthire, andũ matige gũthiĩ kanitha. Na Jesu arakunyanĩrwo kinya akambwo mũtharaba-inĩ, agekĩrwo thũmbĩ ya ngobia ya mĩigua mũtwe, ĩgekĩrwo na hinya ĩkĩhũragĩrĩrwo, na kona nĩ yekĩrirwo kahora rĩ, no ĩngĩaingĩrire. No nĩ tondũ marĩ na ũru nĩkĩo mekaga maũndũ mau, kũmĩhũrĩrĩria nĩgetha igue ruo. Rĩu na ithuĩ nĩkĩo ũrakorwo mũthenya o mũthenya kanitha wa Ngai noguo ũrahũrwo, noguo ũrahũrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai, mũraika wa Ngai oka, andũ acio no marĩkira. Amen. Andũ acio no marĩtigana na kanitha wa Ngai matarĩ ere nĩ mũndũ. Na ndakwĩra weterere, tũtirathiĩ mũno. Nona social media icio ũrona ciĩ gũkũ, ndakwĩra kwĩna andũ mekwarahũka akwanjia kũrũa na andũ arĩa acio marahũra ndungata. Kwĩna andũ mekwarahũka mena hinya mũno mambĩrĩrie kũrũa na andũ arĩa, na ndakwĩra harĩa makanjĩria ũkamenya andũ arĩa ndũkamaigua rĩngĩ. Nĩ ta ciana cia Isiraeli merirwo nĩ Musa, andũ arĩa mũrona ũguo mena hinya ũguo, aya mũrona mokĩte, mũtikamona rĩngĩ kuma ũmũthĩ. Na ndaiga atĩrĩrĩ, ta ndungata ya Ngai, andũ acio manyararithagia ũhoro wa Ngai, gĩkĩ cama wa kiugo kĩa Ngai kinya matanaciarwo warĩ oro kuo, na rĩu wĩ kuo, na tũgakua tũtige ũgĩthiĩ na mbere na cama ũyũ wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Koguo rĩ, nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ, na nũĩ matingĩhũrĩka. Tigana na mbara ũtangĩhota, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũa mbara ya Mwathani. Thome hau hangĩ. Nĩ ũranyita kana no ũtinda Aya. ũkiuga ehe? Ruta ngobia ũthome kiugo wega. Nyitĩte mũno. Nĩ ũndũ wĩna ngobia nĩkĩo ũtaranyita. Na ngwĩra ũgathomaga Bibilia ũrutĩte ngobia, nĩ njũĩ nĩ ũriganĩirwo. Nyitĩte mũno. Nĩ a matũnegenirie. Na twĩ sawa mũno biũ. Ĩni ũgaikara o ũguo ta Haya. pastor. Haya, nao maigua ũguo rĩ, rĩu twendi wano, eh? Nao maigua ũguo magĩtonya hekarũ-inĩ, ruoro rũgĩtema, hau nĩ tũgũthomete. Ehe, tũcoke 22. No rĩrĩ, anene a makanga makinya, nĩ gũkoragwo na makanga kũrĩa maandĩko-inĩ. Makanga. Kaĩ kũrĩ ũndũ ũrĩ waga makanga? Ona wĩra ũyũ wanyu ũkĩrĩ o makanga. Aya, ĩ. Ĩĩ. Na nĩguo ndigagwo kici nĩkĩ araringaringa tũgĩthiĩ. Nĩ kũrĩ makanga. No rĩrĩ, anene a makanga makinya, nĩ andũ arĩa marĩ na hinya mũno, arĩa maiguagwo. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu ũteti-inĩ, tondũ nĩ mahũthagĩra andũ a nduthi mũno, Bibilia ĩkũmeta makanga. Tondũ nĩo mahotaga gũkinyia ũhoro na ihenya. Sawasawa. Koguo nĩ andũ mena hinya, na ti andũ ahũthũ, nĩ andũ anene, nĩ mamĩnĩsta. Ti andũ, nĩ andũ ahũthũ oro ũguo. Haya, anene a makanga makinya rĩ, makĩmaga kũu korokoro-inĩ, magĩcoka makĩrehe ũhoro. Arĩa matũmĩtwo, anene a makanga. Haya, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio rĩ, gũtũmagwo andũ maretwo atĩa? Mĩcemanio yake. Ya ateti. Arĩa maratũmwo magathũkie rĩ, metagwo atĩa? Goons. Magoons. Haya, rĩu acio kĩbibilia nĩ makanga. Tondũ mena hinya wa gũthiĩ gũtharũria. Na nĩkĩo matingĩtũma tungatĩri, matingĩtũma tumia ndigwa, matũmaga andũ arĩa megũtũma gũthingithĩke. Koguo nĩ imũndũ ciĩna hinya. Yani ta andũ aya twethaga a security rĩu, nĩwona rĩu ta mũndũ ta Paulo, imũndũ rĩu ihana ũguo ciĩna hinya nĩo matũmwo, tondũ mũndũ ũragĩrwo athiĩ akoragwo rĩ, ndũngĩgĩrwo nĩ mũndũ mũceke gũgũkĩra. Koguo agĩrĩirwo nĩ andũ mena mahinya. Na hinya ũyũ rĩ, umĩte kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nao mena hinya wa mwĩrĩ. Haya, nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio, aca, twĩ haha kĩrĩa Mũthĩ nĩ ũrora. Twĩ 23 makiuga atĩrĩrĩ, twakora korokoro ĩrĩ hinge o wega. Harĩa magũtigire no marĩũka makore mwathani akweheririe. Ehe. Nao aikaria marũngiĩ o hau mĩrango-inĩ. Thigari irũngiĩ o mĩrango-inĩ. No twarĩkia kũmĩhingũra rĩ. Twarĩkia kũhingũra mĩrango rĩ. Twakora gũtirĩ mũndũ thĩinĩ. Twakora gũtirĩ mũndũ o nao. Harĩa matũikirie na harĩa maikagia kanitha wa Ngai nĩgetha ũthire. Mecirĩtie nĩho magatũkora. Magatũkora rĩu nĩ twambatire gũkĩra ũguo, matingĩhota gũtũkinyĩra. Onawe andũ acio marũaga nawe, acio mendaga ũthire, acio matakwendagĩra wega, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ makũĩ mũno harĩa ũkoragwo, ona kĩrĩa ũrĩaga, ona nĩ moĩ mboga ũthiaga gũkerithia hau, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka makore mwathani nĩ agũthamirie handũ hau. Ehe, thoma hau hangĩ. Haya. Nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio, makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao. Meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara hihi. Makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio wao gwathiĩ atĩa, thigari itinamenya na nĩ ikũrangĩire no nĩ maumire na ciuma hau. Atarĩ mwathani aracihĩngĩca igakorwo ciĩ TikTok. Cikariganĩrwo kinya ũkerorera TikTok ũgakenio Makĩnyua cai. Makĩrorera Wanjirũ wa waya. Magakorwo nĩ mahĩtũka. Ndĩrona kinya thigari ingĩ ndiũĩ nĩkũ irarĩ iracemania na mũtumia mũtungu mũthaka mũno. Ciothe irarũgamia ngari ihũrwo mbica nake. Andũ ũrona gakiripu kau? Aca, ndikonete. Gacikĩte mũno. Cirariganagĩrwo kinya ciĩna mũcinga ĩkanengera ũrĩa ũngĩ mũcinga anyite. Mahũrwo mbica. Rĩu thigari icio no tacio icio. Ciarĩ TikTok. Na Facebook. Makĩrigwo gwaikara atĩa? Makĩrigwo gwaikara atĩa mĩcinga ĩgĩthiĩ. Ta rĩu korwo hau hararĩ na njambazi. Ciende gũkua mĩcinga ya thigari icio ciothe. Na kwĩra mangĩrathire nayo. Tondũ othe gũtirĩ ũtarendaga nginya kuoya namba yake. Gũtirĩ ũtarendaga mbica. Rĩu njambazi ĩngĩrokire yũke ĩmoragĩte hau rĩ. Rĩu ũcio ti ũgwati mũnene mũno. Rĩrĩa Ngai arenda gũkũneana, ambaga gũkwehereria hinya ũcio wĩnaguo. Rĩrĩa Ngai arenda gũkũheana no agwĩkĩre matũhũhũ. Rĩrĩa Ngai arenda gũkũheana no akũnyitithie thinga na TikTok. Ũgakoraga tũmaũndũ tũrĩa twega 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 twega. No marigĩrĩrio-inĩ maũndũ maku makahĩngĩcana. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũbutagwo nĩ kũrara TikTok. Agathiĩ agĩũkĩra rũcinĩ agakora nĩ acereirwo tondũ egũkomaga thaa 8. Agĩkinya wĩra-inĩ akerwo coka mũciĩ. Wona? Koguo hena maũndũ tũrabatara kũrora. Haya. Hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, rĩu nĩona nĩ marigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa. Matukanĩrwo. Noguo thũ citũ cigũtukanĩrwo. No kinya marigo aya naiguo tũmacambĩtie rĩ, mokĩrĩire kũ? Makinyĩte hau nĩ ũndũ kĩ? Hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro. Makĩrutana ũhoro. Haya, aya maimire hekarũ-inĩ, mathiĩ kũmanyita. Na arĩa makorwo nĩ maimire hekarũ-inĩ, tondũ mekũrĩtwo mũthiĩ mũmanyite mũmarehe gũkũ hekarũ-inĩ, nĩgetha tũmatuĩre. No matũmana rĩ, mathiĩ kũmagĩra rĩ, aya nao rĩ, aya me kũrĩa korokoro-inĩ rĩ, na arĩa marĩ hekarũ-inĩ makĩheana ũhoro. Tondũ nĩ mũraika wa mwathani wamateng'eragia. Koguo nawe rĩ, Ngai arogũteng'ateng'eria. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekarũ me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ hatarĩ kĩ? Thoma. Makĩmarehe ona wega hatarĩ buruga nĩ ndũĩ mwathani. Buruga, gũburuga. Ĩyo yatonya tarĩ Gĩthwaĩri. Nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga. Makĩmarehe hatarĩ na ũũru rĩu kũringana na ũguo wakiuga. Nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo Nĩo na mahiga. Koguo andũ nĩ marĩ nĩ marũmagĩrĩra Andũ arĩa mamarũmagĩrĩra mamaumaga thutha rĩ, marĩ aingĩ mũno. Koguo ona makiuga magĩrwo rĩ, no metigĩraga nĩgetha andũ arĩa matigae kũmahũra na mahiga. Twĩ hamwe? Eh? Koguo marĩ na mbũngi. Ĩni. To toguo mĩcemanio tuonaga ĩgĩikio mahiga, ona gĩkundi gĩkĩ na gĩkundi gĩkĩ. Koguo rĩ, arĩa Afarisai, Asadukai marĩ na andũ ao arĩa mamarũmagĩrĩra, na mwena ũyũ kwarĩ na andũ ao, no aya rĩ, marĩ na ikundi nene. Ehe. Ehe. Na marĩkia kũmarehe, makĩmarũgamia harĩ kĩama. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu, nĩ rĩtwa rĩa Jesu? Na rĩu rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu. Rũga ũthi kinya 33, tũtigũtinda o hau. 33. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, magĩtwo magĩitwo nĩ marakara, makĩenda kũmoraga. Kũrĩ andũ makuonaga makaigua ta maraitwo nĩ marakara, eh? Nĩ ũndũ wa wega ũcio wĩkaga, ũtungata ũcio ũtungataga. Kũrĩ andũ manyitagwo nĩ mang'ũrĩka, na mũtirĩ a mbarĩ ĩmwe, mũtiũwaine, eh? No ũguo ũreka, eh? Araigua ta angĩita, aroria ũrĩgwa rĩ, eh? Kana toguo rĩu tuge twĩna kĩgongona tũrahingũra, harĩ o mũtungatĩri ũgũka nĩ tondũ nĩ anyendete, ona rĩngĩ ndanjũĩ, oka nĩ tondũ wa kũigua nĩ wĩra wa Ngai, eh? No nĩ kũrĩ ũngĩ kinye hau akaiguaga ta taraito nĩ marakara, nona nĩ tondũ wa ũru ndiretĩkagia, ndanaria ciake kĩũndũ gĩkoraga mũndũ. No Ngai witũ arotũiguĩra tha na atwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũrĩkie. Hau 34, hau 34 hena ki hanini. Tũthome hau. 34. No rĩ, hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ Mũfarisai wetagwo Gemalieli. Nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe. Ũcio arĩ ta gavana. Ta ũrĩa twĩna gavana. Agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Haya, nĩgetha ũtaũkwo wega rĩ, coka thutha raini ĩyo, thutha ĩyo. Hau tũgũthomete 33. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga. Haya, nĩ twathoma rĩu 34. No rĩ, hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ Mũfarisai wetagwo Gemalieli. Nake arĩ mũrutani wa watho, wĩkĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe, agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Okay. Rĩrĩa mamakorire, makiuga andũ aya tũtanamba kũmeka ũru rĩ, tondũ ona macoka hekarũ-inĩ, maraiguithĩka, maraitwo nĩ marakara tondũ marenda kũmanina. Agĩcoka akiuga mambe maimio nja nĩgetha tũmacirĩre, ambai mwehere, mwĩre ta nĩ tũigue gavana augire atĩa, gavana wa hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli. Akĩmera inyuĩ andũ a Isiraeli. Ha ũhoro wa andũ aya rĩ, ũhoro wa andũ aya mũrenda tũũrage rĩ, wĩmenyererei ũrĩa mũkĩrie gwĩka. Mwĩmenyererei ũrĩa mũbangĩte gwĩka. Rĩu mũndũ ũrĩa ũraria rĩ, nĩ gavana, arĩa arutani a watho arĩa marĩ etigĩre. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, ona tũngĩremwo nĩ kwĩrũĩrĩra rĩ, ona we nawe ũremwo nĩ kwĩrũĩrĩra rĩ, Ngai no akakwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũũrĩria. Tondũ aya rĩ, mathinĩkanĩtio mũno nĩgetha mathire. No Ngai akĩarahũra mũndũ matangĩhota gũkararia. Makĩrwo no kinya mũthikĩrĩrie ũhoro wa andũ aya. Mũrenda kũmora nĩguo, no ambai mũthikĩrĩrie na mwĩcirie we, mwĩcirie wega. Ona we ngwenda gũkwĩra, Ngai nĩ arĩkwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkũrũagĩrĩra, ũrĩa ũrĩtũmaga atĩ mbara cioka kana mĩrimũ yoka kana Ngai thĩna ũcio wĩnaguo, Ngai no arakwarahũrĩra mũndũ na thĩna ũcio ũthiraga mũthenya ũyũ. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere. Ya, na rĩu twĩ 36. Amu ihinda rĩngĩ nĩ herega gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda. Gavana, rĩu nĩ ũramera. Mũririkane hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Theuda. Agĩka atĩa? Ũrĩa wetuaga mũndũ ma, ũrĩa wetuaga taya mararuma na social media. Nyakang'a, Ĩĩ. eh? Kĩmenyi na angĩ marathiũrũrũka na rori Ĩĩ. makiugaga anga maragia ũhoro wa ĩretwo rĩu anga maathani 10 ma Ngai. Ĩĩ. Ĩno nĩ moĩ ũhoro wa maathani, kaĩ mathomaga maandĩko mainamanĩte. Mhm. Inuĩ maathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmahingia. Ĩĩ. Nuno ona gũtakĩrĩ andũ athomi maathani ta kũrinũ. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatũra tũthomaga maathani. Mhm. Na maandĩko maugaga ona andũ arĩa mandĩkĩirwo maathani o ene tiga ithuĩ tũmakorete matiahotire kũmahingia. Rĩu ti ũthiĩ ũgĩthiũrũrũka na rori ũkiugaga atĩ ũraria ũhoro wa maathani, twĩre we kana nĩ ũhingagia we mwene mwenyewe. Ĩĩ. Eh? Ũtwĩre ũhotete kũhingia maigana. Mhm. Eh? Na mũndũ ũrĩa kinya ũratũruta atĩ ũhoro wa maathani kinya mũtumia ndarĩ. Ĩĩ. Eh? Rĩu ũroka gũtwĩra atĩa? Eh? Maathani nĩ kĩndũ kĩritũ. Nĩ Ngai ũtũteithagia na nĩkĩo ahumbĩraga mehia maitũ Ĩĩ. tũgatua andũ athingu. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkĩra gũthiĩ kũhĩngĩca andũ na ũhoro wa Ngai, kũgarũra andũ na ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũmonagia nĩ mũũru. Mhm. Rĩu tiga kuuga atĩ maathani marĩa 10 anga nĩ mo ĩĩ kana waheirwo nũ? Eh? Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Ta thoma mũndũ ũcio rĩngĩ. Haya. Atĩ nĩ ngwenda mũririkane atĩ nĩ harĩ mũndũ Wetagwo Theuda. warahũkĩte Ĩĩ. wetagwo Theuda. Theuda. Ĩĩ. Ũrĩa wetuaga mũndũ ma. Etuaga nĩ wa ma. Ĩĩ. Ehe. Akĩrũmĩrĩrwo. Nyoma wega hau Ĩĩ. nĩgetha. He mũndũ ndĩrenda nyite haha. Ĩĩ, ũrĩa wetuaga mũndũ ma. Okay, social media nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtuĩte Ĩĩ. kũnyararithia wĩra wa Ngai etuĩte nĩ wa ma. Ĩĩ. Gũtirĩ mũtungatĩri mũhonoku Kenya na gũtirĩ kanitha njega Kenya, ithuothe tũrĩ ahoi ngoma tondũ kwĩna mũndũ umĩrĩte ũreĩta Theuda. Ĩĩ. Etuĩte mwega, ekaga atĩa? Haya. No thome wega haiguĩkane. Eh. Acokere rĩngĩ. Amu ihinda rĩngĩ Eh. nĩ hĩrĩga gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda Ehe. ũrĩa wetuaga mũndũ ma. Etuaga mũndũ ma Ĩĩ. na akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ. Ĩĩ. Ehe. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta 400. 400. Ĩĩ. Andũ 400 makumĩte thutha rĩ, ti andũ anini. Ĩĩ. Nĩ tuaga nĩ ma araria, Ehe. no ũhoro ũcio warĩ wa maheni. Ĩĩ. Ehe. Thoma. Agĩcoka akĩũragwo. Agĩcoka akĩũragwo. Ehe. Ehe. Nao acio othe mathĩkaga nĩwe, nao acio othe mathĩkaga nĩwe Andũ acio othe makĩhurunjũka. mamumaga thutha. Ĩĩ. Tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ wa Ngai. Ĩĩ. Andũ acio macokire kũhurunjũka. Oh, Ũhoro wao ũkĩaga kĩene. Ũkĩaga kĩene. Ĩĩ. Koguo akua oragwo. Ehe. Tondũ ũhoro ũyũ ndwarĩ wa ma. Andũ aya no kũhurunjũka mahurunjũkire. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũhoro ũyũ ũraria ũtarĩ kĩene, Ehe. andũ aya marethwo arũmĩrĩri marũmĩrĩre ũhoro wa maheni. Kwĩna ihinda rĩroka nĩgetha Ngai amahurunje, nĩgetha Ngai amatigithũkanie na ũndũ ũcio, na Ngai no orage mũndũ nĩgetha andũ arĩa makumaga thutha matige gũkuma thutha. Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka, na Ngai no agũthĩnie, na Ngai no akũriganithĩrie social media kũragio wathire kũ. Tondũ andũ arĩa kinya makumaga thutha nĩ mahurunjũkanire na makĩmenya wĩ mũkora wa mũndũ. Wonaga mũndũ kauraga atĩ tiganai na andũ aya. Ũkorwo ũhoro ũrĩa aragia nĩ wa ma, no ũkeyonania. No ũkorwo ti wa ma, aumĩtwo thutha nĩ andũ 400 nĩgetha mokagĩrĩre ũhoro wa Ngai. Ũkorwo nĩ ũhoro wa maheni, ngwatanĩro ĩno no ĩgathira. Ona rĩu ngwenda kũmĩria ndungata cia Ngai nĩ matige kwĩyũrĩria, tondũ ũhoro ũyũ ũkorwo ti wa Ngai. Ndakwĩrwo social media ici no cirĩtũmenyithia. No ũkorwo nĩ wa Ngai na ithuĩ twaragia, Ngai no arĩonania. Ehe. Haya. Ehe. Hena ũngĩ rĩu. Hena Ũcio ũngĩ. Theuda nĩ twarĩkania nake. Ehe. He, na thutha wa Theuda rĩu. Ehe. Na thutha wake hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Judasi wa Hagĩkorwo na kũrĩa ũngĩ. Galili. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa wakunyanĩire Jesũ. Ĩĩ. No igua arathiĩ amaririkanĩtie. Ĩĩ. Tigai kũraga andũ aya ĩ, nĩ amu harĩ na mũndũ. Ĩĩ. Rĩu ningĩ nĩaria ũhoro wa Judasi. Ehe. Ehe. Matukũ marĩa we? Matukũ marĩa andũ meyandĩkithagia. Ĩĩ, matukũ macio. Na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre. Ũcio nake agĩtoma. Kwanza arauga agĩtoma. Nao arĩa othe mathĩkaga nĩwe makĩharaganio. Haya, tondũ ũhoro ũcio rĩ, Ĩĩ. ndaumanĩte na ũngai. Yeah. Nĩkĩo ũhoro ũcio watũmire na akua rĩ, arĩa othe mamumaga thutha rĩ, tondũ ũhoro ndwarĩ wa ma rĩ, makĩharagana. Makĩharagana. Mũtungatĩri angĩthira kĩrĩa aragia kanitha wa Ngai ũthire rĩ, Ĩĩ. nĩ ũgwati mũnene mũno. Yeah, true. No ũngĩtũra rĩ, Ĩĩ. Nĩ kuga ũhoro ũrĩa aragia Nĩ wa nĩ wa ma. Yeah. Na wa andũ arĩa matungatagĩrwo rĩ, ndakwĩra bũrũri ũyũ korwo akristiano maiguaga kiugo na makarũmia, kana maiguaga kiugo ta mũngĩkĩ. Mũĩ mũngĩkĩ? Mũndũ wa mũngĩkĩ ndiũĩ kana nĩ matũire, egũthiaga Naikuru, egũthiaga Mũrang'a, maigue mũnene wao arathiĩ Gĩthumo, eh? Eraga mũtumia thiaga akamwĩtĩria Uber ainũke agathiĩ kwĩ mũnene wao, tondũ mũnene wao nĩ eka atĩa? Nĩ etana na nĩ arenda tũthiĩ. Korwo andũ maiguaga kiugo ta andũ acio, andũ acio wa mbere me ũrũmwe, me ngwatanĩro, na nĩ marĩ thiri. Gĩkristiano gĩtirĩ thiri. Twĩ hamwe ona tũkĩeheria acio, ona gĩkristiano aingĩ tũkĩkĩrĩtwo kinya nĩ njaruo. Njaruo rĩ, kũrĩa baba athiĩ nĩkuo maiganagĩra. Rĩu ithuĩ atongoria aitũ kũrĩa mathiĩ rĩ, tugaga nĩ gakonia, nĩ aragũrirwo. Tũtiambaga gwĩciria. Nĩwona? Koguo rĩ, korwo gĩkristiano twakĩrũmĩrĩra ũrĩa twanona ikundi ingĩ ciĩkuo ciĩna kĩo mũno na ciĩna wendo, ngwatanĩro, kũmenya mũrũ wa ithe wao ekũ, maramũhũrĩra thimũ. Gĩkristiano ai, ehe, agĩkorwo Aya. ũhoro ũcio ti wa ma, nake agĩkua. Ũcio nĩ Judas rĩu. Judasi no igua arĩ ona andũ mamũrũmĩrĩire. Rĩu rĩkia maandĩko. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ, O mũndũ ũrĩa nowe ũraria. Akĩmwĩra, na rĩu ngũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ehe, Ehererai andũ aya, tiganai na andũ aya, mũtigane nao. Inyuĩ mũrumanaga social media mũrĩrwo nĩ maandĩko. Tiga nĩ raini ya kaigana? 38. Raini ya 38. Ehe, cokera rĩngĩ. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ, Ona inyuĩ mũraruma bũrũri, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ehererai andũ aya, ehererai andũ aya maragia maũndũ moru, mũtigane nao, mũtigane nao biũ, tondũ rĩrĩ, tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ ona kana wĩ ona angĩkorwo wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ, angĩkorwo ũhoro ũyũ maragia umĩte kũrĩ andũ rĩ, nĩ ũrĩũra biũ. Nĩ ũkora biũ no riganĩre. Okorwo ũhoro ndũmĩrĩri ĩno tũheanaga yumĩte kũrĩ andũ, nĩ ĩgathira. True. Ehe. No ũngĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai No rĩ, angĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai rĩ, nĩ mũrĩremwo nĩ gũtũma andũ acio more. Mũtirĩ, okorwo umĩte kwĩ Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ mũkahota gwĩka andũ aya. Koguo kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na kũrĩ Ngai rĩ, korwo warumwo wĩ Ngai-inĩ rĩ, na ũrĩka maũndũ nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ makahota gũgwĩka. Matigatũma more. Tiga hihi mũkorirwo o mũkũhũranaga na Ngai. Tondũ inyuĩ andũ acio mũrenda kũnina, no gũkorirwo inyuĩ okorwo nĩ a Ngai rĩ, no gũkorirwo mũrenda kũrũa na Ngai. No waria maũndũ maya mothe nĩ mũndũ mũnene mũno, arutani a watho. Koguo nĩ ta minister, mũndũ ta gavana, mũndũ mũnene akĩmĩra rĩu maũndũ mau mũrabanga tiga tigai. Okorwo nĩ ma Ngai nĩ megũtũ, no okorwo ti ma Ngai no tũkeyonera. Andũ acio mekire atĩa? Nao magĩtĩkania nake. Magĩtĩkania. Na marĩkia gwĩtĩ Arĩa mendaga kũmanina magĩtĩkania na mũndũ ũcio. Ngai arokwarahũrĩra mũndũ ũgatũma andũ metĩkanie na ũguo ugaga. Ngai arokwarahũrĩra andũ kĩu ugaga gĩtĩkĩrĩke. Ngai akwarahũrĩre kĩũndũ kĩngĩtũma kinya mĩtandao-inĩ ta ĩno rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo mũno, tũtige gũcambithagia, tondũ arĩa othe makoragwo social media, either ũheanaga ndũmĩrĩri ya maheni, kana nĩ ũhunjagia kiugo kĩa maheni, kana ũgatunya mũndũ kĩndũ gĩake, ũkorwo ũhoro ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai no ũrĩthira, no ũkorwo nĩ wa Ngai ma no ũrĩtũra. Twĩ raini ya kaigana tũrĩkie? Ya Kana tũrenge? 40. Tũrĩkĩrĩrie. Nao magĩtĩkania nake, na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩo rĩ, makĩmahũrithia, makĩmakania. Soma wega, ta thoma hau hakũhũrithio rĩngĩ. Haya. Ti atĩ nĩ thomete ũru, nĩ hega. Ndĩrenda andũ aya manyite tondũ metoro. Nao magĩtĩkania nake. Magĩgĩtĩkania nake, makiuga nĩguo nĩ twatigana nao. Na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩo rĩ, Magĩcoka magĩta atũmwo tondũ marĩ nja, rĩu cokai nĩ twaria. Makĩmahũrithia. Makĩmahũrithia, ciĩtagwo atĩa, iboko? Iboko. Na ti iboko ta gĩ gĩa kawaida, iboko ciĩ ruo. Makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okay, mamwĩrire o ta ũrĩa tũrera ũmũthĩ social media. Ũhoro wa Jesu tũtigane naguo, gũtirĩ kũndũ tũthiaga. Na angĩ makerwo tiganai na Jesu, anga mĩrimũ yaku na kwaga kũhika, ngakoma kora mama guo ũrĩa tũrathiĩ gwĩka atĩa na mama. Rĩu rĩ, maũndũ mau makĩrĩ kuo. Andũ aya rĩ, makĩmahũrithia ibũko, makĩmahũra ibũko ciĩ ruo mũno, yani makĩmateca mũno. Ndienda kũmĩrĩria mũndũ ũmwe, nuko nĩ ũhũrĩtwo kĩboko kĩa mũrimũ, nuko nĩ ũhũrĩtwo kĩboko kinya gũikĩrio maroho ma mĩrimũ, ũgaikĩrio maroho, mbia ciaku igathira, angĩ magathiĩ rũganga-inĩ, angĩ magagwĩka maũndũ meruo. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũrĩkia, ona mwĩkĩte maũndũ macio mothe, maugire atĩa? Makĩmarekia mathiĩ. Magĩcoka makĩmarekia magĩthiĩra. Nĩ mahũrwo na nĩ marekio na nĩ mathiĩ rĩngĩ raini ya mũico. Haya, magĩkiuma kĩama-inĩ makenete, rĩu nĩ Ine. mamahũra. Ta imagine ũhũrĩtwo no wathiĩ ũkenete ũkĩhũraga rũhĩ na nĩ wahũrwo. Makiuma kĩama-inĩ kĩu makenete. Andũ aitũ, ngwenda kũmũmĩrĩria, ona twahũrwo, tũtirĩ tũrahũrwo ta atũmwo acio, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena, nĩ tondũ tũrahũrwo tondũ thĩinĩ witũ kwĩna kĩndũ. Ona tũtigacokanĩrie na andũ arĩa maratũhũra, tondũ nĩ kuona marona kwĩna kũndũ tũrathiĩ. Ehe, hathome wega. Magĩkiuma kĩama-inĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru o kũmenererio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu. Ehe, rĩngĩ ya mũico. Na mati mahũrĩrwo matigana rĩtwa rĩa Jesu. Na matigana gũtiga kũruta na matigana gũtiga kũrutana na kũheana ũhoro wa Jesu atĩ nĩwe Kristo mĩthenya yothe marĩ hekarũ-inĩ ona marĩ kwao mĩciĩ. Amen. Aya, tũkinye hau. Makĩgĩa na hinya mahũrwo, no makiuga atĩrĩrĩ, makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ muona ruo rũu twaiguithio, nĩwona iboko icio twahũrwo, nĩ muona ruo rũu twaigua mũcara-inĩ witũ, mũcara-inĩ witũ wa wĩra ũyũ tũrutaga wa Ngai, ruo rũrũ twaigua rĩ, nĩ rũgataranĩrio, koguo nĩ tũkarĩhwo. Ndĩmwĩre, ruo rũrĩa mũragerera nĩ rũgataranĩrio mũcara-inĩ wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũgũkirĩrĩria na wende Ngai. Amen. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete. Tũgomane mweri 27. Ah, no tũgũkorwo twoka rĩngĩ. Tũgũka rĩngĩ na Mweri rĩngĩ. 27 no tũramũnyita ũgeni, mũgetĩkĩra gũka tũhingũre kĩgongona twĩ hamwe. Tũkambĩrĩria mũcabara thaa 2 harĩa bypass ya Rwai, harĩa Quickmart. Mũgoka hau nĩgetha tume hau twĩ hamwe, twambate ũguo nginya kanitha-inĩ, na nĩ ngakena. Amen. Namba ĩyo noyo ũngĩnyita nayo ũkĩendaga mahoya kana ũndũ o wothe. Asante. Amen. Na tũgakũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo no wende kwaranĩria na mũtungatĩri, namba yake ĩ hau. Angĩkorwo no ũhote wende gũ support kanitha, namba yake ĩ hau screen-inĩ, ũkorwo ũkĩmũhũrĩra, na nĩoyaga thimũ, na nĩkĩo ũrona thimũ ciake cikĩhũrwo nginya thaa ici. Koguo arĩkia haha, andũ acio othe marahũra nĩ agũkorwo akĩaranĩria nao. Tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mwerorera tabarĩra ĩno nginya hau twakinya. Tũkamũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video ici na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na nĩ wega ngũmenyithie, tuma na Kĩhoreri Updates, tuma na Kikuyu Pop, tuma na Janet TV, tuma na Kish wa Muthoni, tuma na Mwathi Media, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mombis TV, tuma na Janja la Mjini, ĩyo ĩtagwo atĩa nĩ ũgũtwĩra hau, tuma na Kikuyu Star, tuma na Morori TV, tuma na Nelly Digital, Kish wa Muthoni, tuma nake, tuma na Mary Mwathi, tuma na Gĩikaro na Wambui, na nginya Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Asante.